Mweri wakwa wa njera njigue no tũragĩteretanga no tũrakĩhungura matũra maya ma OJ na nĩ twacemania na kandai haha. Ngwenda ũtwĩre marĩtwa maku na nĩkĩĩ wĩkaga mwena wa OJ. Nĩ marĩtwa makwa njĩtagwo Kĩirũ wa Njenga na nguaga na nduthi haha OJ. Yes. Ũikarĩte OJ mĩaka ĩigana? Ngoretwo OJ mĩaka 3. Mĩaka 3. Ũkĩigua rĩtwa OJ rĩ, rĩngĩkorwo rĩramaanisha atĩa? OJ rĩaumanire na kĩrabu kĩ haha mwena gĩtagwo OJ. Ũndũ ũcio watũmire gatũra gaka gothe getagwo OJ. Yes. Na nĩ ndaigua ũkiuga wĩ mũrakaru, nĩkĩ gĩkũrakarĩtie kĩroko kĩa ũmũthĩ? Kĩrĩa kĩndakarĩtie nĩ kwaga mbeca na nĩ twagĩte mbeca. Ndiramenya twerirwo ũhoro wa mbeca cikũingĩra mũhuko no ndimenyete gũthiĩte atĩa tondũ gũikarĩte ũguo. Thaa ici tũrorete Ndithemba, thaa ici tũkoragwo tũkuĩte mũno. No thaa ici andũ matirĩ na mbia, marathiĩ magũrũ. O mũndũ o mũndũ no kũrĩra no kũrĩra. Rĩu no tũrie thirikari ya Ruto, yatũ promise ire andũ a boda boda nĩ magateithĩka, nĩ magagĩa mbeca mĩhuko-inĩ, no rĩu nĩ gũthira ciathirire. Tũmũrie atũrorere maũndũ maitũ. Angĩkorwo nĩ ta thibitarĩ, ũratwara mũrwaru thibitarĩ, ũkarigwo nĩ ũmũtige kuo kana nĩ ũmũte kuo kana nĩ wĩke atĩa, tondũ mbeca wathiĩ no mbia, o handũ mbia, thirikari guothe no mbia. Rĩu nĩ tũroria thirikari ĩrore maũndũ mothe, maũndũ na NHIF ĩcokio, ĩno na SHIF na SHA ũrathiĩ ũkerwo ndĩraruta wĩra no mbia irahũthĩka. So thirikari nĩ ĩtũrore na maũndũ maingĩ mũno ĩrabatara ĩtũrorere. Ĩĩ. Thengiũ thengiũ mũno mwĩrĩ wakwa wa njĩra njigue o toguo waigua tũkĩrwo nĩ ateta mũno maũndũ megiĩ mbia. Ĩ we hau wĩ mũciĩ ũikarĩte ũkuga atĩa kana ũgwĩkĩrĩra kĩ ndeto-inĩ ĩyo? Niĩ njĩtagwo Njeri wa Ndung'u, ngwenda ũtwĩre wĩtagwo atĩa mwena wa Facebook kana TikTok nĩgetha rĩrĩa tũkũ upload ga video gaka tũkorwo tũgĩgũ tag. Mwena wa Facebook njĩtagwo Kĩirũ Njenga na kũu nokuo ndĩ. Kabisa kabisa. Niĩ njĩtagwo Njeri wa Ndung'u, nĩ twĩrĩgane.